nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa kahũa gĩtũmi kĩa mũcemanio ũyũ arĩ mendekithia merũ marĩa makũhũthĩka harĩ kũrĩha mũrĩmi wa kahũa. Mendekithia merũ marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari makũrĩhaga mũrĩmi ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ yake o thikũ ithano matũngia ũregani mũnene. Arũgamĩrĩri a THOTHAITI makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa ũhagũri wa THOTHAITI ciothe cia kahũa na ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire kũheo kanya. Kahũa yatuĩka nĩ kũrĩhĩrwo Nairobi ĩngĩkora rĩ niĩ ta chairman wa ino ngacokia kĩũria kĩu atĩa ĩngĩkora rĩ no ũkorio mũrĩmi agĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ kahũa tondũ ndagĩkona ĩkũrĩhwo nĩ mũndũ tũtoyo Nairobi rĩ ciũria akoria ũ. Kũringana na Felix Mwai kuma gĩthĩi kahũa kĩa Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ĩrenda gũthingithia THOTHAITI cia kahũa o rĩrĩ ciambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria kũrĩ arĩmi mambĩrĩirie kwĩmathĩra umithio mũnene. Nĩ gũgũkorwo na matua tũgũtua ta THOTHAITI nĩ ũndũ kĩ gũtĩ THOTHAITI ĩbanine na ĩrĩa ĩngĩ mathĩna marĩa me Inoi nĩ different na mathĩna me THOTHAITI ĩkũrĩa Murang'a mathĩna marĩa me Rũng'eto ndũigane na mathĩna me Mũtira. Mũcemanio ũcio tũgwĩtĩtwo nĩgetha twĩtĩkĩrie gũthondekwo watho ũrĩa arĩmi a kahũa marĩrĩhagwo mbeca ciao kuma thũgũrĩ ya kahũa direct thimũ-inĩ ciao, na tuona mũbango ũcio nĩ mũbango ũngĩkenia andũ no nĩ ũkũnina ithĩi na nĩ ũkũnina THOTHAITI ciothe na nĩ ũgũtũma ona arĩmi mage hinya wa mbeca ciao. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa hau kabere wa ngwatanĩro ya mbunge arĩa mumĩte cigo iria ikũragio kahũa, kũrĩ na kĩihũ kĩumbĩkĩirwo arĩmi makĩria kuona kahũa kendagio na dola no mararĩhwo na ciringi ya Kenya kũhĩtũkĩra thimũ, rĩu hakĩgĩa na mbeca cia igũrũ itaramenyeka irarigĩrĩria nao. Marenda o enyewe mendagie dola magatũtũmĩra cie ciringi na mũbango ũcio nĩ kuonania nĩ marĩrĩaga ciringi ta 2 kana 3 harĩyo transaction ya mũrĩmi. Mbeca icio nĩcio mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, koguo nĩ twarega tũrenda tũtũmagĩrwo mbia citũ in dollars cigatũmwo akaunti-inĩ citũ cia ithĩi kana cia THOTHAITI ithuĩ tũkendia dola tũkarĩha arĩmi tũrĩa tũrarĩhire arĩmi kĩmera kĩu kĩngĩ kĩrathirira. Nĩ wona arĩmi nĩ mararĩhirwo wega, no nĩ tũramenya kuna andũ makungĩtie wara wa kũgĩa akaunti cia arĩmi othe ma Kenya nĩgetha mendie ndora nĩgetha mũrĩmi tondũ ndana ndora akaunti maciecenjerie. Ũmwe wa maũndũ marĩa marerĩkana gũkorwo na ũhoti wa kũhagũra ithĩi ici nĩ gũkorwo atĩ rĩu itikũhota kũrĩha mathirĩ macio marĩa cioete ona kana makoyo nĩ arĩmi, na ingĩ arĩmi matirĩcokaga kuoya kĩrĩa marĩhwo na magagĩcokia THOTHAITI-inĩ ciao na kwĩyendera. Ingĩrĩhwo mbeca direct ndĩ Nairobi kana ndĩ kũrĩa ndindaga rĩ na kũrĩa gĩthĩi gĩa Karura nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtũma mbeca cia kũrĩha watchman rĩ nĩ ngatũma. Ũguo nĩ kuonania in the next season ndaga gũtũma season ĩno the next season kĩrurarĩ maremwo nĩ kũrĩha watchman rĩ maremwo nĩ kũrĩha thitima rĩ matiahinga na arĩmi aingĩ nĩ tũmoĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ twĩũĩ. Niĩ ndũngĩndũmĩra mbeca thimũ-inĩ take kũnja kũhũrĩra thimũ atĩ ndũme mbia gĩthĩi atĩ irĩhe maĩ. Wona twarekereria mũbango ũcio ũthiĩ ũguo ithĩi nĩ ikũhinga na THOTHAITI nĩ ikũmomoka nĩ ikũgũa. Kuona mũrĩmi arĩrĩhagwo na gũkinyĩrio mbeca nini iria endia kahũa gake ta kiumia kĩmwe o hingo, ũgwati wa arĩmi kwaga ngombo kuma mabengi-inĩ ũkĩyumĩria, thirikari ĩkĩoneka kwaga gwĩkĩra ũndũ ũyũ ithabu-inĩ rĩayo. Na ukipea mtu pesa na M-Pesa, store haitapata nafasi ya kulipwa ndeni yake, na store ikikosa kulipwa ndeni hapo kwa hapo next year store haitapata fertilizer, haitapata ndawa. Mũrĩmi amũkagĩra tũbeca tũnini na nĩ aroria ndamũkĩra tũbeca tũtũ tũnini rĩ nĩ ngahota gũcokanĩrĩria mbeca cia kahũa ũrĩa ndũire menyerete na hau mbere nĩgetha ngeka ũndũ mwega nacio. Handũ-inĩ Kameme TV retora ko nĩ Batarũ wa Mwangi.